Karibu. Mwaka wa 2003 riria mutongoria wa bururi wa gatatu Mutigaire Mwai Kibaki oire matamu mutongoria no rio kigina kia uteithio wa basari undu umwe na githomo gitari marihi kuri thukuru cia muthingi kiambiriirie. Uteithio uyu wakorirwo ukiruta murigo muritu cianda-ini cia aciari na makiria aria matari na mbeca njiganu cia guthomithia ciana. Ni kumana na ndeto ino atongoria a dini hamwe na ateti matiganite mwena wa Thika magathiriirie mutongoria ucio kumana na ciiko ciake cia gwaka bururi. Ithuĩ twatũraga twikaga maharambe ma cukuru, mwana agithie college, mwana agithie cukuru, twatũraga maharambe, no nĩ ngatho nĩ tondu Mwai wa Kibaki uria utari ho riu ni aintroducire mbeca cia CDF iria riu iteithagia githomo na ikarugamirira andu a ciana iria itari na githomo ikaheo basari. Uteithio ucio wakorirwo ugiteithiriria waki na waramia wa irathi hamwe na uguri wa indo cia kuhuthirwo ni arutwo iria ono muthi uyu ikoragwo ikihuthika. Ndiabu ni ahuthirie maundu maingi muno igicoka ningi twakira macukuru kuria turagitweka maharambe nigetha irathi ciakwo na ringi no bitari ciongererwo. Ni ahuthirie oro cio na njira nene muno. President wa gatatu Mwai Kibaki agathiriirio kumana na wirutiri wake wa gutigirira andu othe ni mamukira githomo gutari guthutukania muthini na gitonga ona kanori no hoti no tari. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna.